Kuringana na ndumiriri iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Wanguru, mutungatiri wa kanitha wa Bethsaida House of Faith Moses Gichangi arerikana kuhenereria arumiriri yake kumuhe mbeca niguo amahakanirire ciana ciao cingire ruhonge-ini rwa jeshi. Jane Wanjiku na Josephine Wanjiku mugite maneanire ciringi 450 na ciringi 530 thutha wa kwendia mugunda mari na mwihoko ati ciana ciao ni kuingira ruhonge-ini rwa jeshi. Akinjira ni akunjoitheria mwana wakwa kwa jeshi ngiendia mugunda wakwa wothe ona ndire gwa guikara ri thaici na riu kinyigia handi ya haigoti-ini wangu 450 ngimunengera ngiambiria gucaria broker cia kugura mugunda wakwa tondu ni ndonira akinina miaka 2 mwana ucio no akorwa ngurire na hande muturire-ini wake. Ukiri uguo mutungatiri Moses Gichangi ni ethiete ruriro-ini na kuria maabitha a borithi marethana nake no mundu uria wetwite abitha wa KDF ni arikitie gwikio ngono na turenda anyito tondu ndari aranyito na turenda anyito. Bishop Gichangi akinjira neko njoitherie mwana wakwa uborithi ngiana mbeca 500,000 mathabu na ndari atutwarithia ta muciari wa Benina wangu ni ndari andwarire na ndimubete 550,000 ndingienda anyitokio ni borithi oke guku thiini oke aturibe mbeca. Ihinda-ini o riu mutungatiri Gilbert Kariuki ni aikitie ngono thutha wa kurana ciringi milioni 2 cia kanitha wa ACK mwena wa Mwea iria irari igure ite cia kanitha uyu. Arumiriri ya kanitha uyu niyo mahurite riboti ceceni-ini ya Wanguru makiuga kuri tariki 9 mweri-ini wa keri niguo Kariuki aheirwo wira wa kurehe ite kanitha-ini uyu no nginyagia umuthi matigana kumuona ona kana kwamukira ndumiriri kuma kuri we no maabitha a borithi ni mamuikitie ngono na arakinyo igoti-ini ria Wanguru. Ciiko ici cihanikite riri gukoretwo na ndereti ya kana ikundi cia dini ni ibatie kunyafarwo niguo kugitira muingi kumana na atongoria a dini aria marakungia arumiriri ao wara. Giribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.